Mĩhang'o ya kũhota nyũmba ya Jubilee nĩ ĩrerĩga kũnyitithio thing'a na mũno ũtongoria-inĩ wa mbunge ya Senate na ya gĩbũrũri nĩ yatigire mahoro maingĩ na nginyagia ũmũthĩ kũrĩ na kamĩtĩ cia mbunge itarĩ na mũikarĩri gĩtĩ na ingĩ ya memba thutha wa arĩa marĩ iturwa-inĩ icio kuonio mũrango. Imwe cia iturwa iria ibatiĩ kũihũrio nĩ gĩa kamĩtĩ ya bajeti kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa, kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui kĩrĩa gĩatigirwo theri nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria, kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kĩrĩa kĩanyitĩrĩirwo nĩ William Cheptumo gatagatĩ kaingĩ na mĩhang'o ya gwetha atongoria arĩa megũcihũria ĩgĩthiaga na mbere. Ũrugarĩ nĩ wambĩtie kũiguĩka wĩgemaine na mĩhang'o ĩno. Ũmũthĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook agĩũkĩrĩra mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Amos Kĩmunya gũkũ akiuga we akora maũndũ mothe manyorokete ta gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkindĩra ndeto ĩgiĩ handshake gatagatĩ ka maũndũ mangĩ gũkũ akĩmũria akinye kahora na ndakagerie gũkungia wara mĩhang'o-inĩ ĩyo. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngũnjiri ĩgĩthiĩ na mbere kuga angĩkorwo Kĩmunya arona ta ithuĩ arĩa tũkoragwo mwoho-inĩ wa kieleweke ta tũtabatiĩ gũkorwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ icio cia mbunge hatirĩ na thĩna, no aririkane atĩ ũndũ ũrĩa wothe gwĩka gũgũkorwo na maumĩrĩra merĩ tu. Uhuru arĩkĩte na rĩake no camba kana Kĩmunya inũke. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩonania gũthama kwa ũng'ethanĩri wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo na rĩu ti gatagatĩ ga kieleweke na tangatanga, ĩndĩ nĩ mbara cia gĩthĩinĩ gatagatĩ ga kieleweke. Matukũ megũka ndũgamano ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩrio na makĩria kuona thutha wa president kũiguithanĩria kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũrĩ na matanya ma atĩ mamwe ma mathenya marĩa matigirwo theri mahota kũihũrio nĩ ambunge a kĩama kĩa ODM rĩrĩ arĩ ithabu iritũ kuona kũngĩkahĩngĩcana ũnyitanĩri gatagatĩ ka Raila na Uhuru wahota gũkenyenya.